Shemania na Quincy Wairimu muritu wa miaka mugwanja uria aratumira taranda yake ya kwigarika na kwiyuria guthomithia muingi wa kaunti ya Nyeri na makiria mucii kwa waitura ria Ruringu oro wa kwigitira kumana na murimu wa coronavirus. Tugenete mucii kwa nyina wa Wairimu thutha wa video ino gukorwo igitamba nenda-ini cia ukinyaniria kuria Wairimu aratumira taranda yake ya kwigarika guthomithia muingi uria ungigitira kumana na homa ya COVID-19. Ndumiriri ya Wairimu ni ati bururi witu nduguthinĩkanio ni king'ũki gĩkĩ gĩa coronavirus agikonto kurumirira makinya na mawatho maria mekiriitwo ni thirikari nene kugerera ministry ya ugima wa mwiri. Naendanga nikiambia watu social distance, keep social distance, wear mask in public place and don't go where is crowded. I love playing chess, dancing and modeling. Kuringana na nyina Mirigatei uria rutaga wira thibitari-ini umwe guku kaunti-ini ya Nyeri augite thutha wa miturire kugariuranio ni murimu uyu Wairimu hwaine ni ambiriirie kuhoyagira ciana iria itakoragwo na irio ona bururi uri wothe na hau niho riciria riri riaumire. Ni gutwikite gwa kuhingwo koguo muthuri ucio kana mutumia ucio ndakoretwo akiuma akihota gwetha kiria mangiria na Quincy akihoithia ngaigua akihoera twana tu Ngai maririkana so hau niho ndangeinire interest yake na ngiuga since she is talented uria tugwika tuguthie tugisanitize andu in Nyeri County mostly stage tondu andu aria marerutaniria magakorwo makiuma guthie kuma micii yao guthie kwiyethera kindu gia kuria ni marabatara na ku encourage ne kari na kio gia kurora andu aria maraikara na gakona tha nyingi ihinda riri iritu andu magumirwo ni murimu uyu na gatuthiuruka gaitwiraga twikire mask na twithambe moko na gakorwo gaitorora muno uguo ni turona kena kio thiini wa itura riri ritu na ithuĩ ta atũria itura na atahuria biashara thiini wa Ruringu tukauga Ngai akarathime na kiheo kiu kena kio gikurio ni thirikari o ũndũ ũmwe na aciari ake na ithuĩ atũri. Ihoya ria nyina ni aciari mahimbirie taranda cia ciana ciao kuona noyo njira iria mangigomana na mangimonia wendo na oho kumerekereria kugerera kiugo kia Ngai. Mwana waku onake angikorwo ari na rita na ndugatuike wa gukunikiria tawa ugukioneka no koguo hindi ria ndonire ari na that courage yo tondu titwana tuingi tungihota gwika uguo ndakenire muno na ngira Ngai thengio. Ona gutwika kaunti ya Nyeri ndugumirwo ni murimu uyu bururi wa Kenya no urathi na mbere na kwandikithia namba nene ya arwaru a murimu uyu ikinyiria makiria ma andu 1,000. Girifotera Kameme TV kuma itura ria Ruringu gicigo kia ubunge kia Nyeri kaunti-ini ya Nyeri ni Nyeri Wahu wa Ngugi.